na 23 na gukorwo makiyukia na kunyita ugeni mwaka mweru wa 2024. Imwe cia riboti cio ni tugakorwo tugikuhinyiria muthenya wa rucio na twakirikia kuruga mwaka kuona andiki aitu a mohoro makiri sheba na makiri kundu gutiganite gukorwo makinyitanira na a Kenya thiini wa ukungwiri uyu wa gukirugia mwaka. Mundu ugwitwo Pastor Ben wa Migate urauga urendithiria andu othe a bururi wa Kenya mwaka mweru wina irathimo cia Ngai na ukendithiria ashirika othe a kanitha wa The Last Minute Christian Church haria yaruma mwaka mwega wina umithio. Ni Pastor Ben kuma Dandora Phase 2. Thengio muno makiria ni undu wa ndumiriri yaku. Nigukorwo ngithoma ndumiriri igiri uguo niguo tukorwo tugitiriha mutamburuko witu wa mohoro ona ithuĩ tukihote ugithie kunyitanira na aria angi gukinyita ugeni mwaka mweru. Mwaka mwega wa 2024 woihoirwo ni irathimo cia Ngai. Ucio ni wainaina wa Kierie kuma county ya Kirinyaga. John Mithamo wa Suzana, director wa itiga ria mashani ria Ndema Kirinyaga na nowe board member wa KTDA. Ni endithiria arimi a mashani mwaka mwega wina irathimo na mwihoko wa maundu mega. Ona Mr. Katho mitambo-ini thengio muno makiria ni undu wa ndumiriri cianyu na ngoro ngithoma ndumiriri ingi. Mama Gesho na wajuku ake othe kana tushukuru twake tuothe na nyina Kirago wa Ushindi na Mama Shiko na gikundi giothe gia Gatune gia Solai county ya Naikuru. Nyina wa Gesho ni amwendithiria mwaka mwega wina irathimo na Ngai agithie na mbere na kumurathima. Tugagicokia ngatho ni unyitaniri wanyu kuma riria twakiambiria kumemerekia mwaka uyu ukiambiriria nginya riri turagikira gaturumo mohoro maitu ma muthia ma mwaka uyu ma mwaka wa 2023 tugakimwendithiria mwaka mwega, mwaka murathime na Ngai wa muoyo amwende na muhingirie mabataro ma ngoro cianyu inyuothe. Tugakihoka mwaka wa 2024 ndugukorwo ari muritu tondu Ngai ni gukorwo atwaranite hamwe na ithui. Happy new year, happy 2024. Nie jetagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuma na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko handu-ini haria othe magiteithiriria mutamburuko uyu guthie riera-ini matongoretio ni mutuhei mwerekera Chamu. Tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Utuko mwega, Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hey Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo, popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Mweri 31 December, Kameme kayo kamwigi turakurehera tumo ya gututhereria to 2024 Kurugia Absa Grounds kurigania na KCA University Thika Road ekarumione Moigai wa Njoroge Wahome wa Maigi Ben Githai Regina Aganewe Karagwa Muraya Joyce Mama Mzima Waithaka wa Jane Nagyaige. Kameme kayo kamwigi turarogeria mwaka Kurugia Absa Grounds kurigania na KCA University Thika Road. Koigera VIP 1,500, VVIP 2,000. Advance tickets